Thank you. Muno makiria ngakioka rora githie na mbere na kurorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni rucini rungi rwega tabarira ni Gikuyu wa theroka ni thande cia uteti na ngwira gwa ikinya muthenya ta wo muthi maundu magikoragwo makanite mwaki-ini ya mwatongoria tugikorwo nao thiini wa studio citu cia Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu makoragwo makire mwaki na maundu maria tugikorwo tukiarĩrĩria tugakorwo tukiaria maundu maria maragikorwo makihutia Wanjiku nake Wanjiku ari kore mashinani agikorwo akimenya maundu uria maragithie na mbere guku bururi-ini na muthenya wo muthi no turagithie na mbere na kunengeria kimanjika kia mbeca na kiume giki twagikunengeria 20,000 no tuguthie na mbere na kunengeria mbeca ingi nyingi muno makiria ona nuthu milioni no cirekorwo cire ciaku uria wabatie gukorwo ugika ni gutuma ritwa Gikuyu TV ugituma kuri 4045 na ona weka uguo gathi kure kwa message na no wikorwo kiri muhotani na rucini rwa muthi ndaikiona tukiri na andu maiganona ni atongoria aria tukina rucini rwa muthi anwega tukorwo tukimamenya niguo tukorwo tugithie na mbere na tabarĩra no ya Gikuyu gwa therũ kana tukorwo tukiambĩrĩria hakuhĩ na niĩ tuthiĩte ũguo nginya mwena ũrĩa ũngĩ ũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Eric Mutua. Tutambĩrĩrie nawe. Asante sana. Nĩ nguoya kamweke gaka ndĩmũcokerie ngatho nĩ ihinda rĩrĩ mwatũhe mwĩ ta TV ya Gikuyu. Nĩ ndakena mũno nĩ platform ĩno. Okay. Kwa marĩtwa njĩtagwo James Mũngai nyumĩte mwena wa Kiambaa Ndenderu Ward nikuo njikaraga na nikuo njutagira mawĩra makwa na ũndũ ku Kiambaa nĩ tũcirikianaga na andũ akũrĩa gwitũ koguo nĩ tũkoragwo tũkieneza program cia gũkorwo tũkieducate andũ kũrĩa mashinani na nĩguo twĩkaga na rĩu nĩ marakĩndũmĩte ndagĩũka gũkũ ndĩmageithie sawa. Okay. Thathi he mũirĩtu ũcio ũngĩ na nĩ njĩtagwo Karo Wanjiku na nĩ nyumĩte mwena ũrĩa wa Kiambaa sub county na mwena wa Ndenderu Ward na niĩ thomithagia mbeũ njĩthĩ ũhoro wa maũndũ marĩa makoretwo kuo ma thirikari maũndũ ma devolution na ndĩrĩ kũrĩa mwena wa Ndenderu Ward nĩ ngoragwo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ ĩyo nĩ wĩtagwo youth representative nĩ mathurire makiuga nĩ ũgũkorwo ũgĩtũrũgamĩrĩra mwena-inĩ ũrĩa wa mbeũ njĩthĩ. Okay. Yeah. Thathi he mwanake ũcio ũngĩ nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gikuyu TV hamarĩtwa makwa njĩtagwo Hozwen Ng'ang'a mũikari wa itũra rĩa Ndenderu thĩinĩ wa sub county ya Kiambaa county-inĩ ya Kiambu thĩinĩ wa itũra rĩa Ndenderu nĩ ngoragwo ngĩkĩra iratũ nyingĩ tondũ ndĩ mwena-inĩ wa gĩthomo ndĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo ngakorwo ngĩtongoria thukuru wa primary school wa Gacarage no ngoragwo mũno ngĩnyitanĩra na itũra thĩinĩ wa mũbango wa nyumba 10 na rĩu ica ikuhĩ nĩ tũkoretwo na ũhoro wa gũthomithia andũ na kũhe andũ platform nĩgetha mahote gũkorwo makĩheana makamweke na makĩaria nĩ ngwenda ũnyite atĩ gatiba nĩ hete mũikari wa itũra o rĩothe hinya wa gũkorwo akiheana mawoni make thĩinĩ wa mwathĩra-inĩ wake haswa thĩinĩ wa matũra na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene mũno kĩa devolution koguo nĩ tũrĩ na mũbango ũrĩa tũreta bunge mashinani na nĩ tũrakorwo tũkĩũtwarithia na mbere. Okay. Thank you. Tũrĩ mũico ũrĩa ũngĩ amarĩtwa nĩ Mũtura wa Nyambura na Mbugua kuma itũra rĩa Kiambaa gĩcagi thĩinĩ wa Kiambaa sub county Kiambu county na nĩngĩkenete mũno o rĩngĩ gũkorwo ndĩ mĩtambo-inĩ ya Gikuyu TV gũkũ nĩ kuo kũrĩa tugaga ũrĩa tũrenda gũkũ nĩ kuo kũrĩa tũtahingagĩrĩrio kuga maũndũ marĩa twĩnamo nĩkĩo o rĩngĩ nĩ kũgeithia mwĩroreri wothe o harĩa arĩ na ũmũthĩ mono wakĩonera tokorwo kiugaga no niĩ ngĩkorwo ndĩkĩrĩ mũtongoria mwena ũcio Kiambu gĩkĩrĩ na atongoria aingĩ na rĩu ona vathi wakora ũngagĩrĩrwo ũngĩ niĩ na niĩ ndikĩrĩ mũnini na rĩu kĩrĩ andũ makĩrĩ thutha wakwa na tũngĩra ũkĩmanyita guoko ũcio tiguo ndwĩtagwo ũtongoria rũrũ kwaga njaũ nĩ rũrũ rũrahuka no rũtirahuka njaũ nĩ nyingĩ gũkũ mũndũ wĩtwo Simon nĩ umire kũrĩa Simon nĩ araimire kũrĩa Malaysia kuona mwanake wake ona no mbica nyingĩ mũno ndĩrona iria gĩtũmĩte bũrũri ũcio arakinyire ira rũcinĩ na nĩ akũndũmĩte ngeithi akĩnjĩra ũmũthĩ ahurũke no kiumia kĩrĩa kĩngĩ Jumaa tũgagĩkorwo twĩ hamwe kwoguo andũ arĩa supporters a Simon na fan yake mũndika ndakĩmenyithia nĩ arokire na ndakĩrĩ na ũru
ana mumicete muno na kigire ndimugeithie yothe. Tukiarĩrĩria maũndũ matiganĩte nĩguo amwe atongoria aya makoretwo magĩthomithia mũingĩ wa kaunti ya Kiambu maũndũ matiganĩte megiĩ Mwanjĩra mũkĩrĩra mũbango wa bunge mashinani. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ maya mũkoretwo mũgĩthiĩ kũrĩ mũikari wa Kiambu mũgakorwo mũkĩmabundithia? Thank you muno Mr. Mo. Kuria mashinani ni tukoretwo tukira andu mamenye ihoto ciao na makiria muno tugakimamenyithia structure ugo thirikari ya matura ikoragwo ikiruta wira kana the county government na ni kuria county itu ya Kiambu koguo he maundu mana tukoretwo tugifocus na wa mbere ni uhoro wa devolution kana kurehe thirikari matura-ini ucio wa kere ni public participation kana mako makiyumiria baratha-ini aceri itu ni makomenya ritwa baratha na ucio ungi wa gatatu ni uhoro wa budget process uguo kigina gia thirikari ya county giko gigithondeka kuna process ile makihuthagira no ucio ungi ni kindu gigwitwo social accountability kana wigiririku ati ogruo thirikari he mbeca ino irakoretwo iratenga ya guthondeka barabara ino na maraugite ni kigina kiigana ona ugathie we wita mundu wa kugeka social audit ni ukona bara ino value yao ni equivalent na mbeca ile cirari nurahetwo wira maundu ta mauru makorwo makimenya channels iria magiko makirwo makimiga ina wigiririku uria wagirire riu ni tugikoretwo na structure my friend akiuga itawo bunges riu ku ni kututhia bunge tukamathomithia tukamahe meiturire marie riu to hondire ati tumokaga makaripoterwo riu ni turamera makuga maundu maria marenda meko na riu ni njira icio tugikoretwo tugithira cio na maundu maya mukoretwo ni makwirutira kana mukoretwo mukinyitanira na thirikari ya county ya Kiambu niguo ukorwo mukihotithia mubango uyu mundu witwo Karo? Tukoretwo twina gikundi gitari gia thirikari etagwo Youth Alive Kenya and non-government organization nio matwikire training ino na nio ru matuhete empowerite turi andu anini wa mbere makiamba magitu train kana magitufundithia nigetha ugithie kwira Wanjiku haria ri ugithie kumutariria uhoro wa devolution kana uhoro wa thirikari ya matura ri ugakorwo nawe ni uramenya wega biũ uria uraiga tondu tumufundithagia nginya uhoro uria we katiba-ini na tugakimera ati uhoro ta wa devolution kiria giatumire uhoro wa thirikari ya matura yuke nigetha we Wanjiku wi hau igukinyire wi hari uri tiriria arutwo akiri thirikari iria ya tene ya etari ya matura riu thirikari ya matura yukite nigetha we wi hari uri igukinyirire nikio ru tukiri na mundu ta MCA nikio tukiri na mundu tukiri na andu ta senator guo andu aria matari ho hindi iria ingi andu ta governor nikio ru nikio twina andu acio na mundu gwitwo Ng'ang'adio kana ni murimu wage ringi na ringi ukorwo mukinyitania na thirikari ya county ya Kiambu ire korwo gitongorio ni governor Fadlu ni withitu ukorwo mugitwarithia mubango wanyu na mbere? Reke tuge ni tukoretwo tukinyitanira na thirikari muno ona ni tukoretwo tukimakora na tugakorwo tugishare nao idea ni tondu mutaratara uyu ukite guteithiriria right iria Wanjiku ahetwo ni katiba ni gwenda uririkane tukihitukia katiba ino twamitire katiba ya Wanjiku tondu katiba ino ni yaigire ati Wanjiku ni akorwo na mweke wa kuheo akorwo akiuga uria kwenda gwathwo akorwo advice thirikari yake mitaratara iria angienda areherwo na maundu maria angienda gwikirwo ari hakuhi koguo ni tukoretwo tukiaria na thirikari ya county na ni tukoretwo tukigeria ku involve andu othe tondu undu uyu ni undu ukire thiini wa mutaratara wa watho koguo ni tukoretwo tukinyitanira na thirikari ya county ona ni turalaunchire ibuku riretwo Jukumu Langu riria ni ria gukinyira andu thiini wa matura tukimathomithagia uhoro wa we gwita Wanjiku nie ndita Kamau tungithia atia guteithiriria thirikari itu thiini wa mwathire wayo tungithia atia guteithiriria thiini wa mitaratara ya budget tungithia atia guteithiriria thiini wa kurora wigiririki matura-ini. Mundu gwitwo Mutura gikundi giki tondu ni ugikoretwo ringi na ringi ugikirwa na maitho maku no wagikorwo ikimurika na njira iria yagirire hi ni urona ta gikoretwo kiri na uguni oro wothe kuri thirikari ya county ya Kiambu? Wa mbere mo togu kugite thina uria ukoretwo wi bururi uyu witu ni thina wa ukorwo atongoria matiendaga gukuria mbeu njithi na ugakora mutongoria na mundu uria ungi umurumiriire ni maraihaniriirie muno
na gũkũ gwitũ ũndũ ũrĩa tũrenda kũrehe na ũndũ ũrĩa wanjĩtie kwĩrehe na nĩkĩo ũrona atongoria aya a mbeũ njĩthĩ nĩ twanjie gwĩtĩkĩra atĩ andũ arĩa mathire cukuru andũ arĩa athomu andũ a tũtigate talent ĩrĩa mera tũtikamĩkinyagĩrĩrie thĩ andũ a tũtikanjie kũmaiguĩra ũrĩa tũtikaone ta maroka atĩ gũtweheria itĩ iria tũkorwo tũikarĩire kana kũtũ outshine kĩu tikĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte andũ makorwo meho thaa ici ndĩrenda gũkwĩra atĩ public participation ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo ĩrĩa wanyonire TV-inĩ ĩno ya Kiambu nĩ tondũ nĩ niĩ wamenyaga ũthiũ no korwo andũ aya rĩu wacokia video ĩyo korwo wacokia mũkũ ũcio no ũmone andũ aya marĩho andũ aya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte makorwo meho nĩ tondũ nĩ mamenyete haki ciao nĩ mamenyete rights ciao andũ aya nĩmo moetwo magathomithio nĩ ngurubu ĩyo iretwo Youth Alive ĩno rĩ ya mathomithia rĩ makakorwo me empowered atĩ nĩ mekũhota gũthiĩ kũiguithia mũndũ mũnini na mũndũ ona kana mũndũ mũkũrũ ĩno nĩyo haki yaku na maya nĩmo maũndũ maya magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩka ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno nĩ atĩ thĩinĩ wa andũ arĩa marĩ kũu magĩka public participation ngurubu ĩno nĩ ĩmwe ya ngurubu iria nini ciatwarĩte written memorandum ndũngĩtĩkia atĩ maũndũ marĩa andũ aya mandĩkĩte makandĩka nĩ marakaptirwo budget ĩno ya 2019-2020 manjia gũkwĩra atĩ manjia gũkwĩra rĩu mũgambo wa Wanjikũ nĩ wanjia kũiguo rĩu koguo ndĩrenda gũkwĩra ĩno nĩ timu ndĩrakwĩra ĩrĩa andũ maigaga atĩ ĩno nĩ timu ingĩtĩa nayo na ndĩramenya atĩ gũtirĩ ndĩ Kiambu kana Kiambaa gwakorwo na ngapu rĩngĩ na nĩkĩo twĩna ũhoro ũcio wa bunge mashinani nĩkĩo tũrenda gũkĩria mũndũ thaa ici aya twanjia kũmona gũkũ tondũ nĩ marokĩrio nĩ mara empowerwo nĩ twanjia kũmona na nĩkĩo tũrenda rĩu gũkĩria Kiambu yothe bunge mashinani ĩtongoretio nĩ Hoswell Ng'ang'a mwanake ũyũ mũnini na nĩ waigua mwena-inĩ wa gĩthomo na nĩgetha tũmenye atongoria arĩa matũrĩte mahithĩtwo kũu atongoria matarĩ na kĩndũ atongoria matarĩ mbia no nĩ atongoria mahetwo ũtongoria tũrenda marutũrwo nĩ mũbango ũyũ koguo timu ĩno ndĩ confidence mũno nayo na timu ĩno ndĩramenya atĩ nĩ kũrũgamĩra Kiambaa na ĩrũgamĩre Kiambu ũrĩa kũhiana na mbunge icio ũrĩa ibangĩtwo tũtanaikara mũno nĩ ikwamba cithiĩ central yothe na nĩ igũcoka ithiĩ bũrũri wothe. Mũbango wanyu mũnene nĩ ũrĩkũ? Mũbango witũ ũrĩa mũnene mũno ngiuga atĩ nĩ mũrorete mũkamenya harĩa no mũrĩkinyaga cũmbĩrĩ-inĩ. Mũbango witũ ũrĩa mũnene mũno wa mbere kĩanjĩrĩria tugaga kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ nĩ kũhe mũikari wa Kiambu na mũikari wa mashinani o harĩa arĩ tũrenda twambe tũmũtwarĩre gĩthomo amenye atĩ katiba nĩ mwĩtĩkĩrĩtie akorwo na mũgambo thĩinĩ wa mwathĩre wa matũra na thĩinĩ wa mwathĩre wa bũrũri toima hau nĩguo tũgũkorwo tũkĩmũhe platform mũbango ũyũ wa public participation kana mũingĩ ũkorwo ũkĩheana mawoni thĩinĩ wa thirikari kuma rĩrĩa wanonchirwo gũtirĩ gwakorwo na framework njega ya kũguide public participation kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ gwĩtwo metagwo magetwo thĩinĩ wa mathaa manini mũno makerwo tũrenda mũheane mawoni manyu ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũndũ very complicated kana ũndũ mũritũ mũno ũhoro ta budget andũ matingiumĩrĩrwo na mũthenya ũmwe na matirĩ makorwo na gĩikaro kĩngĩ merwo tũrenda mũheane mawoni megiĩ budget kana ũrĩa budget ĩno ĩgũthiĩ na mbere no andũ aya mangĩkorwo nĩ makoragwo na cikaro ũgakorwo na ndereti thĩinĩ wa matũra andũ magĩciria ũhoro wa matũra mao andũ magĩciria ũhoro wa mabarabara mao andũ magĩciria ũhoro wa ũrĩmi wao magakorwo rĩu mena ũhoro maragĩrĩria ona rĩrĩa ũhoro ũyũ wa budget ũgoka nĩ ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno tondũ nĩ ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matũra-inĩ. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka na thĩinĩ wa studio citũ tũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Mũngai akĩrĩ haha na mũirĩtu ũgwĩtwo Karl Wanjikũ na mũndũ ũgwĩtwo Ng'ang'a o ũndũ ũmwe na mheshimiwa Eric Mũtũrani tũkĩrĩ nao rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka nĩ thandĩ cia ũteti tũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini no ndĩ yagĩkũria kĩũria ũkorwo ũgĩtũma Gĩkũyũ TV kũrĩ 4045 na no ũkorwo kĩrĩ mũhotanĩri wa ciringi nuthu milioni na kiume gĩkĩ twagĩkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 20,000 tũkĩamba gũgĩthiĩ break gwa kahinda kanini tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Gĩkũyũ gwatherũka koguo ndũkae gũthiĩ kũraya.